Ngabana Anne Waiguru athigitie guthitanga kambuni ino ya kura ya mawoni ya Ipsos thutha wa riboti ya ungumania bururi-ini. Riboti-ini ino ya Ipsos, Waiguru akigwetwo ta Mukenya uria Akenya aingi magiririkana na kuruhanio na ciiko cia ngukumio thirikari-ini ya Jubilee. Angi magiririkanwo ni Akenya kuringana na riboti ino ari munini wa President William Ruto uria wari murugamiriri wa kambuni ya Kenya Power Benchumo ndomo na mwandiki mukaru ministry-ini ya mbeu njithi Lilian Omolo. Waiguru wakiuga riboti ino ni ya kumuthukiria ritwa. And I will say to Ipsos, shame on you. Shame on you for pushing an agenda you know very well that is political, that belongs to other people. And I'll say this. Aria mayete ne moekaine kenyeno. Megonda yao ne yoikaine. Buildings yao ne shoenekaine. Okoro ne monete sia kwa matirete monanie. Kamuga gacia irwo cia no gute mundu koragwo sieko. Ipsos makiuga makiria ya Kenya ngiri igire nio maroretio ciuria ingi ao makiuga riu makuoketwo iguru rigi ciiko cia ngukumio. Kuringana na Ipsos, hari atongoria a kiuteti na ria Akenya magwetete kugumia makiria ni munini wa President William Ruto, Ngabana Anne Waiguru ari wa keri mbere ya President wa tene Daniel Moi na President Uhuru Kenyatta. Ona President wa tene Mwai Kibaki na Raila Odinga, Ngavana wa tene Evans Kidero, Kalonzo Musyoka ndomo na Ngavana Mike Sonko na atatimari othe ni angi a Kenya marerikana kurotera ngukumio kuringana na riboti ino ya Ipsos. Then we ask the question of all current and past but still living political leaders that you can think of, which two do you think are or were the most corrupt? Gicunjĩ kĩa 50 harĩ igana kĩa Kenya ningĩ makĩrĩkana kuigana na kwĩrutĩra gwa President Uhuru Kenyatta harĩ kũrũa na ngukumio bũrũri-inĩ. Riboti rĩu ĩno ĩgĩtũngio ũregani nĩ ateti mĩahũ-inĩ yerĩ ya kĩũteti. Ngukumio rũhonge-inĩ rwa NYS arĩyo ngukumio ĩrĩa Akenya aingĩ mangĩririkana kana maiguĩte makĩria kĩrũmĩrĩrwo nĩ ngukumio kambuni ya Kenya Power, cukari ũrĩa wĩrĩga kũingĩrio gũkũ bũrũri-inĩ, mbembe ũndũ ũmwe na mũgũnda wa Rwaraka hamwe na ingĩ. Ngabana Waiguru gwakiranĩra ona nĩ ekwanĩrĩra arĩa matindĩkĩrĩirie Josephine Kabura kwandĩka irũa igũrũ rĩgiĩ ngukumio rũhonge-inĩ rwa NYS. Let the public be told the truth and they stop defending whoever it is. They know who it is. Na magagweka ugu niyo reu nengo ruta maretwa mandu basu mandekire Kabura affidavit because I am tired of carrying you on my back. Nenogete na ndeko makuwa renge either marekio boroyo matino oboroyo wagotinda makenyendagia konyenderia goya makiwa go Waiguru is the most corrupt. You know? Kambuni ino Ipsos ikiuga uthuthuria uyu watabanio kiambĩrĩria-inĩ kia mweri uyu wa kanana. Ngiribontera Inooro TV rĩtũrũkũ na Macharia wa Gacuru.